Mũbango wa thirikari wa Ajira Digital no ũrĩa nĩ wa gũtura mĩeke ya mawĩra nenda-inĩ ũkoretwo ũrĩ na ũteithio mũnene kũrĩ andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire mũbango ũyũ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Helen Kimidiri, mathomithĩtie makĩria ya andũ ethĩ ceceni-inĩ makĩria ya 14 iria menacio gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Nĩ tuonete mbeũ njĩthĩ gĩũka gũteithĩkĩra thĩinĩ wa center ici gũthomithio program iria iheanwo nĩ thirikari tondũ they are free of charge. So far nĩ tũtrainĩte thĩinĩ wa center ici andũ 4,000 na 112 na thĩinĩ wa institution tũrĩ okuo. Ceceni ya Kamacharia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya nĩ ĩmwe ĩkoretwo ĩrĩ ũteithio kũrĩ andũ ethĩ makĩria ma 400 arĩa rĩu mararuta mawĩra nenda-inĩ. Gũkũ center ĩno nĩ tũthomithĩtie makĩria ya arutwo 460 harĩ kahinda haka mĩaka ĩrĩ rĩu, na tũmathomithagia maũndũ tofauti ta content writing, transcription, digital marketing and e-commerce na data entry na virtual assistance. Amwe ao nĩ maugĩte ũrĩa tabarĩra ĩno ĩkoretwo ĩrĩ ũteithio kũrĩ o kuona nĩ maturĩte mĩeke ya mawĩra. Youths aingĩ me idle, ũgakora amwe mara misuse drugs, aingĩ ao handũ wa gũteithia aciari mũciĩ me just kũroita around. No ithuĩ kuma tũmenye ũhoro wa Ajira nĩ tũteithĩtie mũno na ĩgatũrehera benefit nene. Rĩu ũngĩrora ta thaa ici at least nĩtũmenyete nginya kũhũthĩra computer, aingĩ itũ tũtiũĩ kũhũthĩra computer. Twenda kwĩra youths maingĩre Ajira nĩ kũmateithĩrĩria mũno juu imepusha wengi kutokana na drugs. Gũkĩrĩ ũguo andũ ethĩ nĩ morĩtio kũiyũkia mĩeke ya mathomo maya matũũra-inĩ. Nĩ kũnyihĩte arĩa andũ maranyua mara abuse drugs na nginya ũhoro wa njohi na maũndũ ma ũici, na nĩ tũkũria mbeũ njĩthĩ ĩtĩkĩra kũhũthĩra facilities tondũ iheanĩtwo nĩ thirikari for free. Kwĩna free internet na kwĩna free computers na training nĩ free. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.